Kauntĩ-inĩ ya Kiambu kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Anne Mũthure Kabete, etĩkia marokete gũkũngũĩra igongona rĩa mitha kũrĩa mahakagwo mũhu thithi arĩ rũri rwa ũheri na gwĩcokera na kĩririkanio atĩ mũndũ nĩ rũkũngũ. Ũndũ wa bata na mbere na wa mwanya mũno nĩ mahoya, nĩ gũkorwo mahoya maya magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũteithia gũkuhĩrĩria Ngai, mũno makĩria gũkorwo tũkĩhera na kwĩyũria nĩ ha tũhĩtĩirie Ngai. Igongona rĩrĩ rĩtongoretio nĩ Batĩrĩ Simon Peter kuma parish ya Kikuyu na gwĩkinyio nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa etĩkia. Mahinda ma kwĩima maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ũtũũro nĩgetha tũhote gũikara na Kristo haha kwa haha, tũkorwo tũkĩmenya mawega marĩa tũngĩthoma na tũngĩnyita kũrĩ we. Kwĩitũrũra he Mwathani na kwĩĩtĩkĩra atĩ nĩ tũrĩ ehia na no tume wĩhia-inĩ ũcio tũke tũcokere njĩra-inĩ ya Mwathani. Ũũ noguo gũkũhanaga makanitha-inĩ mangĩ guothe bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa parish ya Cathedral kanitha-inĩ wa Gatoreki Diocese ya Nyahururu. Batĩrĩ James Kĩmangũ atongoretie mitha ya rũcinĩ akĩũria etĩkia na akenya kũririkana na gũteithia arĩa matehotete makĩria rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu nene. Na tũkarĩkia kũmenya atĩ kũrĩ na andũ angĩ matarĩkĩtie gũkorwo marathimĩtwo na indo ta iria ithuĩ tũrĩ nacio. Koguo twarĩkia kũhoya na twarĩkia ona gũkorwo ihinda rĩrĩ tũkehinga, tũkona Ngai nĩ atũhete indo nyingĩ, no tũkona nĩ twagĩrĩirwo kwĩnyerekia na kwĩhinga irio nĩgetha tũteithĩrĩrie andũ arĩa athĩni. Nakuo kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, mũthikabu mũnene Anthony Mũheria athingatĩte atongoria gũkinyanĩria maũndũ marĩa meranĩire no ti ciĩranĩro itahingaga. Rekei tũtigatuĩke a kwaragia ndeto theri kanua kanua, rũrĩmĩ rũrĩmĩ, aca, nĩ ciĩko. Arĩtie arĩ kanitha-inĩ wa Consolata Nyĩrĩ kũrĩa athing'ĩrĩirie mũingĩ kũrũngĩrĩria mĩtugo yao o hamwe na kũigĩrĩrĩka mawĩra-inĩ mao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kauntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.